kĩgiragia andũ aingĩ ma invest Kenya kana Africa nĩ tondũ matirato trust na ithuĩ tũtirama trust. Production ya energy no nginya ĩkĩrĩrwo piũ. Gũtirĩ bũrũri ũngĩkũria iganda ũtarĩ na hinya mũiganĩru wa thitima, na Kenya ndĩrĩ na hinya mũiganĩru wa thitima. He mũtumia ũkoretwo mena mũthure makĩruga chips haha Kanorero na maruga mena gĩtĩo kĩnene mũno makĩria. No ũtukũ wa ũmũthĩ mũtumia nĩ anyitie ciana noraga, mũthuri akũrĩrĩte mũno. Ũguo rĩ no tũmũhoe matigacoka gwĩka ũguo. Mĩaraho mĩega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Gũkirĩte ihoru inene taũni-inĩ nini ya Kanorero kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangema rũgongo rwa Murang'a thutha wa mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kũraga ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya ũnyamũ. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga mũtumia ũcio tharĩkĩire ciana ciake 3 na kahiũ na kũraga igĩrĩ hau nake wa gatatũ ahonokio arĩ na nguraro njũru na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ. Borithi maroiga nĩ acokire kũgeria kwĩruta muoyo na acoka kũhonokio na rĩu arahũngwo mahũri arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi etereirio gũkorwo akĩhingũrĩrwo thitango. Nĩ Victor Kĩnuthia ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ndĩ gũkũ na ngwenda twaranĩrie na ũrĩa warĩ cibũ wa itũra rĩrĩ. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre kĩũndũ gĩkĩ mũkĩiyũkĩtie na njĩra ĩhana atĩa? Njĩtagwo Mwanga wa Kĩhara na maũndũ macio tũtiramakua wega ona hanini. Gĩtũmi andũ acio korwo nĩmahoete mawaitha ũndũ ta ũcio ndũngĩkĩka ona hanini. Ũguo rĩ acio matigarĩte kana acio mekuo nĩtũkũmahoya metĩkĩre kũheo mawaitha na nĩgetha makorwo magĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ta twĩre na njĩra nguhĩ nĩ atĩa kũrathire? He mũtumia ũkoretwo mena mũthure makĩruga chips haha Kanorero na maruga mena gĩtĩo kĩnene mũno makĩria. No ũtukũ wa ũmũthĩ mũtumia nĩ anyitie ciana noraga, mũthuri akũrĩrĩte mũno. Ũguo rĩ no tũmũhoe matigacoka gwĩka ũguo. Thank you mũno. Nĩ ũhoro tũkũrũmanĩrĩra naguo na wona twauma haha nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 oro ũndũ ũmwe na kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Kangema kũrĩa kũrerĩkana atĩ mũtumia ũyũ arĩkia kũgera ngero ĩno onake nĩ ekũgeretie gwĩthecanga na kahiũ na acokire eneana ceceni-inĩ ya borithi nini ya gũkũ Kanorero atanacoka gũtwarwo kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi kũrĩa arathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri. Na nĩ ũhoro tũkũrũmanĩrĩra naguo nĩgetha tũmenyithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM marĩa megũkorwo makĩyumĩria. Tũkĩtigana na ũhoro ũcio wa kĩeha tũke gũkũ Nairobi na thirikari rĩu nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma Akenya mirioni 2.2 arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra mũbango wa ũrigitani wa SHA. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto roiga mũtaratara ũcio ũrakinyanĩrio nyitanĩri-inĩ na aigithia kĩũmbe na anyiti itemi angĩ. Oho nĩ atũgĩrĩtie magavana kaũntĩ ngũrani arĩa marutĩte kĩgĩna kũrũgamĩrĩra marĩhi macio kũrĩa aikari icigo ciao. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Itemi-inĩ rĩa thirikari ya Kenya Kwanza kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũrĩhĩra Akenya arĩa matarĩ na ũhoti kandi ya marĩhi ma ũrigitani ya SHA, President William Ruto nĩ arĩkĩtie kũrugũria mũtaratara ũyũ. Kila Mkenya unapojisajili basi utakuwa na nafasi ya kwenda hospitali ile tunaita primary health facilities. Akenya marakinyiria mirioni 2.2 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũcio na ũrĩa ũkinyanĩirio nyitanĩri-inĩ na thirikari nene na aigithia kĩũmbe. Mũtaratara ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 4.4. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũbango ũyũ na rĩa rĩthaganĩirio thingira-inĩ wa iregi, President no atũgĩrĩtie ona wĩrutanĩria wa magavana arĩa mahotete gũkinyanĩria ũrũgamĩrĩri wa marĩhi ta maya kũrĩ aikari thĩinĩ wa icigo ciao. Kianza na Mombasa County. Mheshimiwa Abdul Samad Sharif yuko hapa, natembea wa kutoka Trans Nzoia County pia amelipia watu wa Trans Nzoia County nafikiri watu 2,000. We must recognize Mheshimiwa Kang'ata ndiye amelipia watu 37,000. The governor of Lamu has offered to pay for 15,000. Today those that have low incomes and vulnerable in our society sitting here will enjoy similar health benefits under the Social Health Authority, just like those who are privileged in our community. And that means, Your Excellency,
The Social Health Authority is an equalizer for all Kenyans. Ono oritie ambunge gukorwo makiberegenya watho niguo kumahotithia kuhuthagira kigina kia ukuria wa matura NGCDF kurihira aikari a matura mao utungata uyu. I have discussed with the management of National Government Constituency Development Fund, and they have given me the assurance that the law, the regulations support members of parliament and constituencies be able to pay for those who cannot afford to pay. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa bũrũri augĩte nĩ mekũhotithia rũhonge rwa ũnyagia wa mĩthaiga bũrũri-inĩ KEMSA gũtigĩrĩra kũrĩ na ndawa cia kũigana na indo ingĩ cia ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi rĩu nĩyanĩrĩire woyani wa makurutu 10,000 arĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra mbũtũ-inĩ ya borithi. Mĩhang'o ya woyani ũcio ĩrarĩirio kwambĩrĩria tarĩki 3 nginyagia tarĩki 9 mweri ũkĩte wa 10 na ĩgatabanĩrio thĩinĩ wa ceceni makĩria ma 416 guothe bũrũri-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩcabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti cia ũmũthĩ. Mbũtũ ya borithi ĩkiuga arĩa marongoreirie gũkorwo makĩandĩkithio ta makurutu nĩ mbeũ njĩthĩ kuma mĩaka 18 gũthiĩ nginyagia mĩaka 28 na mũndũ abatairie gũkorwo arĩkĩtie kĩgeranio gĩake kĩa mũthia wa gĩthomo gĩa secondary KCSE na akegwatĩra giredi ĩtanyihĩire ya D+. Na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba oigĩte thirikari ĩno ĩrĩ kuo ya Kenya Kwanza ũyũ gũkorwo rĩguo woyani wao wa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makĩiyũkia mathaga ma wathani. Nĩranĩirie atĩ mĩhang'o ĩno nĩ gũtigĩrĩrwo nĩ yatabarĩrwo na njĩra ĩgũkorwo ĩgĩthingata kĩhoto na waragania. We succeeded to advertise today for the recruitment of police officers, and based on that recruitment we are going to improve our strength. This is the first recruitment under this administration, and since 2021 even we have not had police recruitment. That way we are going to enhance our strength in the next 9 months when the recruits will have left the training, and I'm sure that we will fill the gap which has been a big challenge for many of the police stations. Mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩkĩrĩre mũbango wa gũthondeka mĩeke mĩiganu ya mawĩra nĩguo kwandandũra wonjoria wa bũrũri. Maroiga nĩ makoretwo mahatĩkĩtwo makĩria nĩ wagi wa mĩaramano, makĩenda thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩmahingĩrie ciĩranĩro. Tũnyitane na Joseph Wachira akĩaranĩria na andũ ethĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Keno. Wachira: ngatho mũno ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũrĩa mĩaka ĩtatũ ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩtwarithia andũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ona andũ ethĩ ndĩ taũni-inĩ ya Keno. Reke nyitanĩre na amwe ao na hihi mĩaka ĩtatũ ya President Ruto ĩkoretwo ĩkĩmũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ? Kwa mahinda maya biacara ĩgĩ thirikari ya Ruto ĩ thĩ mũno, ndũngĩringithania na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ya Muigai wa Kenyatta. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na indo, nginya thaa ici thirikari ya Ruto nginya gĩa kũiga gũtirĩ. Kĩrĩa wona nĩ kĩrĩa ũkuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gĩa kũhumba ciana ciaku, no hĩndĩ kũigĩra ciana kĩndũ mangĩgakora rũciũ gũtirĩ. Nĩ ngatho. Reke njigue kuma kũrĩ mwonjoria ũngĩ gũkũ taũni-inĩ ya Keno, nĩ ũgũtwĩra nĩ kĩ wĩkaga gũkũ, na hihi mĩaka ĩtatũ ya President Ruto kwanjia ũrĩa mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩgĩtabanio na ĩgakorwo ĩkĩng'ethanĩrwo nayo nĩ thirikari gũka biacara yaku, ũhoro ũkoretwo ũhana atĩa? Sawa, njĩtagwo Kamau, nyendagia nyama. Mĩaka ĩtatũ ya Ruto nĩ ĩtũhatĩrĩirie mũno mũtũrĩre-inĩ, gũkĩra mbeũ njĩthĩ, biacara ĩgoka thĩ mũno, license kagĩa kĩrĩa thirikari ĩno ĩtũhatĩrĩirie mũno ta andũ anini mũno, tondũ nginya kĩrĩa wathũkũma ana wageri kũgĩa mũciĩ ndũngĩhota na kũgĩa mũciĩ nĩ ũndũ wa thirikari ya Ruto gũtũhatĩrĩria mũno. Tawe ndũrĩ ũragĩa? Ndĩ naguo, no nĩ tũhatĩrĩirio mũno. Nĩ ngatho, na no mamwe ma mawoni kuma kũrĩ aikari gũkũ mwena wa Keno, tũkĩrongoreria mĩaka ĩtatũ ya wathani wa President William Ruto. Kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa mũingĩ hamwe na ahũri biacara marahinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ĩkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ kũgathĩka matawa ma ũgitĩri nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũiga thayũ na ũgitĩri. Moigĩte
andũ mere koretwo kuo barabara-inĩ na ningĩ matũra-inĩ icigĩra-inĩ cia mũciĩ ũcio nĩ koretwo ĩgĩcangĩra hanene o gũtharĩkĩrwo nĩ kwĩrwo wĩkinaĩ arĩa mamohagia nduma yaingĩra na rĩu ministry kana thirikari ya governor koti moja kana Jonathan B yugĩte nĩ kwambĩrĩria gwĩkĩra matawa ma ũgitĩri barabara-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na aigithia kĩũmbe. Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Minista wa maĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Anthony CTNA augĩte atĩ tabarĩra ĩyo nĩ kwanjĩrĩria ica ikuhĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret na thutha ũcio ĩtambio icigo-inĩ ingĩ itiganĩte nĩguo gũthiĩ na mbere kũguna aikari a kaunti ĩno. We begin with the street lighting. The founders of this is that we have a PPP program. We have partners, investors who are ready to work with this county through the national government. CTNA arĩtie rorĩrĩ aikari amwe a kaunti ĩno makoretwo magĩikia makaya mao igũrũ wa kũhagũka kwa ũgitĩri icigo-inĩ iria maikaraga kumana na wagi wa matawa ma barabara, ũndũ ũrĩa makoretwo magĩkaĩra thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kũrora nĩguo ũgitĩri ũhote kũgacĩra. Teithagia mũno tondũ nginya nĩ ũndũ wa security kũndũ taranga cihuruma ka mũkũnji mũnyaka andũ gũkinyia thaa ĩmwe mũndũ arĩa mainokaga na thimũ nĩ anyinyi mũno tondũ mũndũ araguthwo ũkaigua thitima mwena ũyũ ndĩraruta mwena ũyũ ũngĩ ndĩraruta worio ũkaigua kene tũrega thondekwo gũthiĩ rĩu andũ matũraga kũrĩa gwa Kenya Power rĩu maũndũ ma gwĩkĩra megũtũteithia mũno. In fact nĩ ũndũ wa security tondũ security yethe mũno. Tũrore itũra tarĩa Langas Kĩmumu kũrĩa Mũnyaka na Bahati gũtirĩ thitima andũ marahũrwo tukũ na mũthenya rĩu matũrore mekĩre kũu matawa mekĩre barabara cikĩrwo rami. Tukiona kwanza katika hizo Kisumu ndogo baadhi ya lights ambazo zilikuwa zimewekwa na county sote zimeharibika na tunashangaa kwa sababu unajua MCA lazima afuatilie kwa hiyo ni jambo ambalo linafanya usalama iweze kwenda chini. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Mũrugi. Tuthiĩ ũhoro wĩgiĩ biacara rĩu na thirikari nĩ rorio ĩgũithie ngarama ya thitima nĩguo kũgucĩrĩria aigithia aingĩ nginyagia kuma mabũrũri ma ũgeni. Nĩ ndũmĩrĩri heanĩirwo gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro kĩragomithanĩtie onjoria a Kenya na arunao kuma mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. Werwa Mwangi nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ahũri a biacara kuma gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ cia Kĩarabu kĩrĩa gĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi gĩa kwarĩrĩria mĩhĩnga ya biacara gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika na thĩ cia Kĩarabu kwaga kwĩhokeka nĩ kũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene o kuma kũrĩ andũ kĩũmbe nginyagia gĩkĩro gĩa thirikari imwe. Esther Muchemi nĩ CEO wa Samchick Group. Ithe ndiamwĩra mbeca irĩ kuo no kĩndũ kĩrĩa kĩgiragia andũ aingĩ ma invest Kenya kana Africa nĩ tondũ matirato trust na ithuĩ tũturama trust. Koguo rĩ conversation yo mũthĩ rĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ tũngĩhokana rĩ acio a gov matwĩhoke rĩ na ithuĩ tũmehoke rĩ nĩ harĩ na chance atĩ nĩ tũgũteithia. Kũringana na wakiri wa kĩmabũrũri Princess Mutisia mokĩte hamwe nĩguo gũkunderia mũkuru wa itarũ ici cierĩ kũrutithania wĩra amwe mabũrũri ma Kĩarabu marĩ na mbeca na kĩo gĩtarũ kĩa Africa kĩrĩ na ũtonga mũnene wa indo. The Gulf region is the market for liquidity and Africa is a center for resources. So there are key opportunities that we've been able to highlight. Africa is ready to receive and partner with the Gulf because Gulf countries are going to provide the capital exchange between the two regions, while Africa is ready with resources, with the talent. Oho kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩũkĩte na njĩra cia kũnyitithania aigithia a mabũrũri ma Afrika na thoko cia mabũrũri ma Kĩarabu makiuga atĩ he bata magetha ma mĩgũnda magĩrithio ikĩro makĩria nĩguo mahote gũkinyĩra thoko nyingĩ cia mabũrũri ma Kĩarabu. Bũrũri ta Kenya na Afrika magĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ kĩndũ gĩtagwo attracting technology transfer nĩgetha rĩrĩ technology transfer especially towards manufacturing na industry iria ingĩ cia technology transfer nĩ tũkũhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo value addition gũkũ na tweka value addition and we able to produce for our market nĩ tũkũhota kũ reduce deficit ya importation. Na nĩguo kũgucĩrĩria aigithia aingĩ kuma mabũrũri-inĩ macio Martin Shoba nĩ athingatĩte thirikari ĩhũrane na ungumania ĩgũithie magoti na oho ĩgũithie hinya wa thitima nĩguo kũhotithia gũkũra kwa iganda ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria teknolojĩ cia kĩrĩu. Production ya energy no nginya ĩkĩrĩrwo piũ gũtirĩ bũrũri ũngĩkũria iganda ũtarĩ na thitima ũtarĩ na hinya mũiganĩru wa thitima na Kenya ndĩrĩ na hinya mũiganĩru wa thitima. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro mũciĩ wa Tũginotana mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra ũkabi-inĩ kũrĩa rĩu thirikari ya Kajiado yanĩrĩirie atĩ kũrĩ na njama ya kũheana taito cia Google
cia mũgũnda ũgũmĩirwo nĩ ngucanio wa Kekonyokie. Minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya gĩcigo kĩu Hamilton Pasaina aroiga njama ĩyo ĩthugundĩtwo nĩ maabitha amwe a wabici ya mĩgũnda gũkũ mũciĩ mũnene. Pasaina nĩ orĩtie mũingĩ ndũkaheneke kuona cira wa mũgũnda ũcio wetereirie gũtuithanĩrio igoti-inĩ noguo ndũngĩheanĩrwo taitũ. The fraudsters are government officers based at Ardhi House. As we speak, shamba la community imekuwa na dispute, imekatakatwa na titles zimetoka. Saizi ndio wanaziweka kwa magari itoke kwa titling center in Rolaka wapeleke kule Ardhi House ndio waweze kuwapatia wale beneficiaries. Na hizi titles ingaje zimekuwa processed mwisho wa mwezi wa 8 tarehe 28 zimekuwa backdated to 14 July as a way ya kujaribu kudefeat the cause of justice, kwamba ukora umefanyika, lakini kama government of Kajiado hatutaruhusu uchafu uletwe ambao unaweza leta michafuko. Riboti yo ya mwandĩkitwo kũrĩa mwena wa Kajiado Wacuka wa Kĩarie ĩtũhingĩre mohoro maitũ maya ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Matemo mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na tondũ kariũa nĩ karahiũha o wega, sunscreen kũrĩ ciana nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. No tafadhali mwana ũrĩa ũrahakwo sunscreen nĩ akorwo wa mĩeri 6 gũthiĩ na igũrũ. Ũyũ ũngĩ ũngĩkorwo atakinyĩtie mĩeri 6 kana rũkenge, reke gaikare kahumbĩrĩtwo wega, tũtaurũ, tũflanel, o nginyanagia tũcuka kana tũrĩthũ tũhũthũ, nĩgetha mwana ũcio agaikara arĩ mwega, no ndakae kũmotwo sunscreen atakinyĩtie ihinda rĩake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na
icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ mwathani agocwo. Kwerwo atĩa, ũikaire atĩa? Niĩ nani ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete, na ndoka nĩgetha tũingĩre mũtaratara-inĩ wa mahoya. Kanitha nĩ wa kũrikĩria, ũikie request ciaku cia mahoya, tũkĩigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inoro kana @Mũturi wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook. Twĩ live page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, blessed and favored, ona silent listeners, ona arĩa me kwa YouTube, ona arĩa me diaspora. Tũhoe hamwe na twĩtĩkanĩrie hamwe Ngai nĩ egũtũkĩra, nĩ egũtũrũmbũiya na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, na wĩ karibu mũno mũno makĩria. Tũtwarane wega, tũtwarane ikinya gwa ikinya, mete ũmere moke rĩu na nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, na nĩgetha tũgoce Mwathani. Ona Moses Garanda kuona wĩ kũrĩa Karĩceni, kũrĩa na Rumoro, na arĩa othe me mĩtambo-inĩ, ona arĩa maragerera mahinda maritũ, nĩ atĩ Ngai witũ aromũmĩrĩria na aromũgiria maithori na mũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya, na nĩ ahotanagĩra andũ ake na akamarũmbũiya rĩu na hingo ciothe tene ona tene, na rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩgocwo. Na hena bamĩrĩ ya kũrĩa gwitũ Ikino kũrĩa itũra rĩa Waĩ ĩtigĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gĩcũngũ, nĩ ahurũkĩtio nĩ mothe na pore kũrĩ bamĩrĩ yake. Ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 99, na Ngai athiĩ na mbere na kũhe bamĩrĩ ĩyo thayũ. Bamĩrĩ ya Metropolitan nĩ Yvonne Kĩgũndũ, Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ na kũmũmĩrĩria mahinda maya maritũ makĩana maithori. Ararĩ mũtongoria wa kanitha wa African Orthodox Church, na nĩ tũkorirwo twaria na mũthuri ũgwĩtwo Bwana Karanja Goro, na pore sana Karanja Goro na kanitha wothe. Ngaja nĩ mũrethagathaga ũkamũhurũkia mũthenya wa Thursday kiumia tũrorete kũrĩa headquarter ya kũrĩa Mĩrĩthũ, na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩyo na kũmahe thayũ mahinda maya maritũ makĩhana maithori. Na arĩa angĩ othe mũragera moritũ, nĩ tũkorwo tũkĩhoya na inyuĩ tũkorwo tũkĩmũthaithanĩra kwĩ Ngai, tũkorwo tũkĩmwĩtanĩra na igũrũ. Ngai amũririkane na amũiguĩre tha, ona ningĩ amũtongorie na amũhotanĩre na amũhe thayũ wake mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori. Ona hena bamĩrĩ ĩngĩ ya Ani kana Nũngarithu ya Thairũ, pore sana. Ona kũrĩ mwarĩ ũgwĩtwo Janice Wambui Thairũ, ona arĩa makĩmwĩtaga tata Tony Thairũ wa Patricia, Joan wa Star Travel and Tours, poreni na Sunday mwĩna memorial kana igongona rĩa mahoya kũrĩa gwake mũciĩ kũrĩa Kahinga-inĩ Kabete rwa Kabete thaa 9, na mũkĩgĩa na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Ngai. Na hena bamĩrĩ ya my cousin ũgwĩtwo Wedi Wanja wa kũrĩa Kangemi nĩ matigĩtwo, nĩ mũtumia ũgwĩtwo wa Kĩnyara Mother in Love, poreni sana, mũheo thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani, na Jehova Ngai wa Isiraeli okage kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu ndĩra twĩthagathage tũingĩre thĩinĩ wa mahoya, na nĩgetha twĩte Mwathani ngwatanĩro itũ na Ngai. Ũyũ nĩ Mary Gĩthĩnji, ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesu. Oh yes.
Ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesu nĩho hena ũhurũko na thayũ. Hau he Mwathani, hau nĩho tũkwĩhitha, hau nĩho tũgũikara, hau nĩho tũkũrĩra, hau nĩho tũkwĩrekereria, hau nĩho hena ũhurũko. Thakame ĩyo yaragia maũndũ mega kũgĩra ya mũndũ, gũkĩra ya Habili, ona gũkĩra ya nyamũ. Hau nĩho tũkwĩhitha arĩ na ariũ a ithe witũ, tũgĩthiĩ na mbere na kanitha wa kũrikĩria. Nĩ Friday ya mahoya, ndĩrona andũ nĩmatũmĩte request nyingĩ mũno cia mahoya, na nĩtũgwĩtĩkanĩria atĩ Ngai nĩegũtũigua na atũhingĩrie, atũtherie na mũno tũrĩage mũri thakame-inĩ ya Jesu, harĩa hena ũhurũko ona thayũ. Maandĩko marĩa megũtũtongoria nĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 28 na mũhari nĩ wa 6 nginya mũhari wa 8. Psalms chapter 28 verse 6 to verse 8. Na maandĩko moigaga Jehova arogathwo nĩ ũndũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa wa kũmũthaitha. Jehova rĩ, nĩwe hinya wakwa na nowe ngo yakwa. Ngoro yakwa nĩwe ĩhokete na ndĩ mũteithĩku. Tondũ ũcio ngoro yakwa ĩgagĩkengeuka mũno, na nĩ ngatho ndĩmũcokagĩria na rwĩmbo. Mweri wa 8 ũkoiga Jehova nowe hinya wa andũ ake, na harĩ ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta nĩ kĩirigo kĩa hinya kĩa ũhonokio. Ona tũkũrĩkia mũhari wa 9 nĩguo wa mũico ugĩte atĩrĩrĩ, kĩhonokie kĩrĩndĩ gĩaku, ũkĩrathime igai rĩrĩ rĩaku, ona kũrĩithio kĩrĩithagie na ũgĩkuage tene ona tene. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Hinya nĩ wagaga, maũndũ nĩ matũgĩtagĩra hinya, nĩ twagaga hinya, nĩ tũtoragio, nĩ tũthĩnĩkaga, ona nĩ tũrigagwo tũgũteithĩkĩra kũ. No mwandĩki ũyũ nĩ aratũririkania hinya witũ, ũgitĩri witũ. Ona to ũguo ningĩ, ngoro citũ ibatiĩ kwĩhoka Mwathani. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, ĩno mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Na agathi na mbere akoiga atĩrĩrĩ, igũrũ rĩa macio mothe na kũmenya Mwathani nĩwe hinya witũ na nĩwe ngo itũ, nĩwe gũtũgitĩra rĩ, rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Ona handũ tugate mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ. Gatagatĩ-inĩ ka macio mothe rĩ, na ngoro yaku yacoka yehoka Mwathani rĩ, maciaro nĩ gũteithĩka. Mĩaraho ĩno ndoka ũkwĩra ũroteithĩka, ũndũ ũcio na ibataro rĩu ũrũgamĩtie mbere ya Ngai, ũndũ ũcio ũhoete na ũkaiga mbere ya Ngai, ũroteithĩka, ũrona umithio, ũrona wega na ũtugi na ũhotani, ũrogĩa na hinya, ũroteithĩka gũteithĩka, na Mwathani arotũra arĩ wa mwena waku. Nawe ũtũre ũmwĩhokete na ũikarage hakuhĩ nake mũno, nake nĩ arĩgũteithagia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru, ameni. Tũkĩina hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Ndĩrenda tũhoe twĩneane kwĩ Mwathani. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũkũgoca mũno, nĩ tũgũkumia Ngai, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega, nĩ gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera, gũtuonekanĩra, ona gũtũma tũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani, nĩ kũririkana ũmwe witũ, wa mũrindoria, wa mũringaringa, wa mũhindũra, watũma tũkorwo twĩho, ona ningĩ watũhe mahinda mangĩ mega ma gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Ũndũ ũyũ tũtirawoya na ũhũthũ, twĩna ngatho kuma ngoro-inĩ citũ, twĩna ngatho nyingĩ nĩ maingĩ na manene marĩa ũtwĩkĩire, twĩna ngatho Mwathani nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi, kũhũthĩkĩte guoko gwaku, kũhũthĩkĩte hinya waku, kũhũthĩkĩte ũhoti waku gũtũkinyanĩria haha Mwathani. Na nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo tuoka gũkwĩra nĩ wega, tũgomanĩte athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana ona ciana cia ngenge, tuoka Mwathani tũkwĩhitũrũra nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi.
nitukwenda kuhera muno na kumbura mehia na mahitia maitu itikira guturekera itikira gututhambia na thakame ya gaturume rogia iguru ria omwe witu mahinda-ini maya thakame yo ihinye ikaga manene ona horo wa mehia maitu maria mathireire haria mutharaba-ini Kalvari tuohere ni twahera no turekere Mwathani na witikire gukorwo gwaku kugie hamwe na ithwe nigetha tuteithike nigetha tugunike nitukwihokete na ngoro citu nitukwihokete na hinya witu nitukwihokeire miturire itu na maundu mothe maria matwigie Mwathani gituongerera witikio miaraho eno yo muthi twathengera giti giaku kia unene Mwathani turenda gwitikia maria tukuhoya ni ugutuhingirio toria Mwathani Ngai ukiona ni kwagiriire wega waku urotuigana wendu waku urohinga iguru ria miturire itu miaraho eno yo muthi witha na wi hinya na wi mutugi Mwathani ikurukira micii itu mirore na ritho ria tha rumbuia bamiri ciothe irugamirwo kanitha-ini uyu wa kurikiria rumbuia hiko ciothe irugamirwo kanitha-ini uyu wa kurikiria Mwathani aria matari ciano marathime nacio aria aritu mohoke wega Mwathani aria marorete kwambiriria micio maririkane Mwathani uiti wa thakame ni uingihite twaigua kuria kanore kwi mutumia Mwathani uragire ciana ciake utuko Mwathani ona kwina kugio njuragano iri kuona akimoragitwo na matimenyekete Mwathani teithia no tuteithie muno andu aku tutihage muoyo tumenyage muoyo ni waku we niwe mwene muoyo Mwathani Ngai no horo wa muoyo ni waku Mwathani Ngai gituteithie Mwathani mahinda ma turatura mena mogwati maingi giturangire no tugitire wengo itu na hinya witu Mwathani ukani tondu ni uheanite ona ciana micii-ini itiganite Mwathani cirumbuie no cionekanire no cihotanire Mwathani no cigitagire Mwathani mogwati ni maingi mathina ni maingi maundu ni maingi mekuo akionania atahe Mwathani ni njohi na dawa cia kurehevia maundu ma gayism lesbianism na maundu mangĩ maingĩ Mwathani Ngai ukariu ukure kĩrĩndĩ gĩaku Mwathani ukariu uhonokie kĩrĩndĩ gĩaku toria kiugo gĩatwĩra mũhari wa 9 Mwathani ukamwathana nĩgetha ũtũteithie no tũrũmbũiye nĩ wega nĩ tondũ arutwo nĩ macokereirie mathukuru ĩno arĩ tamu ya mũthia Mwathani ona arĩa angĩ arutwo university na colleges Mwathani ona makĩria rĩu nginya kwĩna ndũgamano ya arutani ya university makĩgoma nĩ ũndũ wa mĩcara yao Mwathani ukana nĩgetha wĩonanio kana nĩgetha ũririkane andũ aku Mwathani ona utwo makĩharĩria gwĩka igeranio a grade 3 a grade 6 a grade 9 na meka KCSE ona mareka igeranio gũthiĩ ikĩro-inĩ icio ingĩ Mwathani maririkane no monekanire no mahotanire Mwathani Ngai mahe kĩririkano kĩega no mateithie ririkana arutani ririkana aciari ririkana areri Mwathani nĩtũkwĩhokete gĩa kũrĩa gĩa kũnyua Mwathani gĩa kwĩhumba na ũikaro Jehova Jireh tũtuge nacio Mwathani twĩgomanie mũtũrĩre ona tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩtũbataire Mwathani na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku Mwathani tũrũmbũiye nacio twĩgomanie mũtũrĩre tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo tũrĩhane Mwathani Ngai tũkũgocithie na indo iria tũhete tũrũmbũiye arĩa matehotete narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo witha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha ririkana andũ aku Mwathani na mawĩra marĩa marutaga o mũthenya maronaga umithio arĩa angĩ matarĩ mawĩra marogĩa namo Mwathani ririkana biacara cia andũ aku Mwathani marũmbũiye no monekanire ona angĩ Mwathani Ngai taria Mwathani ta mũrage wa Pacific Furniture Mwathani Modern Pacific Furniture ũrĩa ũhĩrĩirwo nĩ wĩra tiri ya mbere tiri ya kerĩ gĩkomba kwanahĩa kũrĩa kũngĩ kwanahĩa na ĩkorwo nĩguo kwa mũndũ kũhũthĩkĩte roho ũcio twaregana naguo nĩ twaũkania na twathĩrĩria ciothe Mwathani manathũkangĩrio mawĩra mao kĩrathimo na ũhoti waku na hinya waku ona gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩ hinya Mwathani nĩ ũhotaga arahũra ngoro ciao no mekĩre hinya no mateithie Mwathani no marũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani kwĩna andũ arwaru Mwathani Ngai mĩĩrĩ yao nĩ ĩramatura nĩ arwaru mĩrimũ ĩgwetagwo andũ makainaina mĩrimũ ya kansa mĩrimũ ya ngoro mĩrimũ ya higo ya mahũri ya mũnyiginyigi ya marũngo ibo kũndũ gũtiganĩte HIV AIDS Mwathani arthritis asthma gout mĩrimũ ya gũkua ciĩga mĩrimũ ya mĩthemba yothe gũteng'era thakame mũrimũ wa cukari na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩkoraga andũ aku Mwathani wenda kwaria ũhonio ũrĩa Mwathani umaga na kũrĩ we umakinyĩrĩre me mathibitarĩ me mĩciĩ makĩnyua ndawa me ICU me HDU makĩrigitwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri ona arigitani arĩa marũmbũyagia arwaru maririkane Mwathani mahinda-inĩ maya ona ningĩ tũkwenda kũrũgama na bamĩrĩ iria itigĩtwo nĩ andũ ao we mwene kũmanĩria na kũhorerania na kũgirania maithori cerera ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya ciũmĩrĩrie mekĩre hinya mateithie Mwathani Ngai ona kũhota gwĩtoria na gũtiria nditi ĩno ya gĩkuũ Mwathani ona kũhota gũtũũra na wacio mahurũkĩte mahurũke ũhoro nĩ wega Mwathani ũkĩririkana Mwathani Ngai ũgũtũrigitĩra na gũtũrangĩra na gũtũmenyerera nĩ tondũ maingĩ nĩ mĩtino garũrĩa ici atunyani anyitani mĩgwate anyitani kĩa hinya nyamarania ahenania Mwathani
Ngai ona icia mĩthemba yothe magarũre no macenjie Mwathani muririkane mbirarũ birithi na arĩa othe marangagĩra twĩrigicĩria na thakame ya gatũrũme kũrĩa guothe ũtũraga na tũikaraga Mwathani ũkarĩu wĩonanie ũkarĩu na nĩgetha ũtũmenyagĩrĩre Ngai mwega na Ngai mũtugi ona ririkana Mwathani kwĩna angĩ mena macira na nĩgetha kĩhoto na hũma cionekane angĩ nĩ maũndũ mekire angĩ nĩ kũigĩrĩrwo ũkawĩonanie Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi kwĩna angĩ menjera na rũmande na thero na kũrĩa kũngĩ Ngai ũkarĩu Ngai wĩonanie ũkarĩu Ngai ũrũmbũiya andũ aku no mahotanĩre ũkarĩu Mwathani ũtũtongoria no twarane na ithuĩ ũkarĩu Mwathani ũrũe mbara citũ nĩ twĩrũĩrĩire nĩ tũgeretie kũhũrana tũkaga hinya no we tondũ nĩwe wĩna hinya Mwathani ũkorwo tũhotanĩre rĩu nĩ tũkũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku wa Kenya ũririkane mahinda-inĩ maya tũratũra ũririkane Mwathani ũririkane economy ya bũrũri ũyũ ũririkane atongoria no macenjie no magarũre naguo roho wa ũici ũtunyani ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ wĩtahĩri ũitangi ũhenania nĩ twaregana nacio na itũrĩihĩrĩrie harĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ twahoera kĩambĩrĩria kĩerũ bũrũri wa Kenya na kũgacĩra na gũkũra Mwathani ona mũtũrĩre kũhoroha na kũhũtha Mwathani narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi rĩu Mwathani tũgweteire na tũgakwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe ririkana kanitha ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega no ũhande wega Mwathani arĩa matahonoketio mahonokie arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku wĩ Ngai wĩ tha wĩ Ngai wĩ hinya wĩ Ngai mũtugi twaririkana na me mabũrũri-inĩ ma nanja kũraya na gũkuhĩ Mwathani Ngai ũmaririkane no mamenyagĩrĩre marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni Mwathani no tuĩkage mũmateithia Mwathani Ngai narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũnene Mwathani andũ aku nĩ mekumagara mathi kũraya na gũkuhĩ tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo tũkĩgera rĩera-inĩ tũkĩgera maaĩ-inĩ tũkĩgera thĩ nyũmũ tũgĩkuo nĩ mĩgithi tũgĩthiĩ na magũrũ tũgĩtwarwo na indo iria ciothe tũrahũthĩra twahoya gũkinya Tharama na gũcoka Tharama mĩtino na ikuũ na nguraro nĩ twaregana nacio Mwathani ũtũmenyerere ona othe matũithagia indo icio itũkuo mamenyerere Mwathani nĩ tũkwĩhoka nĩ tũgwetera nĩ tũgũkũririkana Mwathani Ngai ũtũiguĩre tha ririkana ona akũrũ aitũ Mwathani amwe manatiganĩrio amwe manarekererio monekanĩre kũrĩ andũ Mwathani angĩ marĩ mawathe ona maririkane no monekanĩre no maringĩre kĩama Mwathani Ngai narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario na rĩkumio arĩa mataiguaga maroigua arĩa matonaga marona arĩa mataragia maroaria arĩa matetwaraga maroetwara Mwathani wĩ tha na wĩ hinya Mwathani na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani gĩtũhingĩrie marĩa tũkũhoya mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe tũkũhoya Ngai wa tha na Ngai mũtugi na Ngai wa magegania tũkwenda na kũririkana wikendi ĩno ĩ mbere itũ tũmĩneane moko-inĩ maku na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka ũkorwo hamwe na ithuĩ ũtũhotanie ũtũtongorie ũtũrũmbũiye ũtũmenyerere ũtwĩkĩre hinya mwerũ na ũrũe mbara citũ Mwathani Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na rĩu Mwathani weherie maũndũ marĩa matarĩ mega tũnua-inĩ twitũ ngoro-inĩ citũ meciria-inĩ maitũ na mũtũrĩre witũ ũhande maũndũ mega marĩa tũrĩonaga umithio Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na rĩu Ngai mũigua tha na Ngai mũtugi ririkana ona kambuni ya Royal Media nĩ wega ũmĩrathime ũmĩrũgamie wega ũmĩhande na ĩtũre Mwathani rathima cia manu itũ Dr. SK Macharia Vice Mrs. Macharia na family ya ũtũre wĩ Ngai na Mwathani na mũmatũria na mũmamenyereri na mũmonekanĩri maũndũ-inĩ mao mothe wega nĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Royal Media kuma MD wa Shiraru na arũgamĩrĩri arĩa angĩ othe Mwathani Ngai mahetwo rũgamĩrĩri ona wa programming Fred Afune na arĩ hangĩ maririkane no meke maũndũ mega ona na mahetwo atongoria ikĩro-inĩ itiganĩte Royal Media maririkane ona uti wĩra Royal Media maririkane no monekanĩre no gomanage na mabataro mao nĩ wega nĩ inoro Mwathani amatũthikagĩrĩria gũkũ matheremie no magacĩri no gomane na mabataro mao na wongerere angĩ aingĩ amonjithagĩria gũkũ Mwathani ona Mwathani matheremie na maũndũ mao magĩre na wongerere angĩ aingĩ rĩu ona memerekie no na bamĩrĩ ciao maririkane o mũndũ rita rĩake no muonekanĩre no thiĩ na mbere na kũrũa mbara ciao nĩ wega Mwathani ũgĩtwerekithia na matũ-inĩ mathikĩrĩria ona matũ-inĩ marĩa monjorithagia Mwathani ũrogoco ũrokumia ũrotĩo ũrwambarario ũgĩka macio mothe ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire twetiganĩria harĩ we Mwathani Ngai na macio tũkĩĩtĩkia nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũhingĩria rĩu hamwe na macio kwĩna andũ matũmĩte mabataro mao nao nĩ wĩtĩkio mũnene mũno kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa Exat Inoro Keikanat Mũturu wa Mũirũ kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored ona angĩ me kwa YouTube ona angĩ nĩ silent listener Ngai mwega na Ngai mũtugi tĩkĩra gũtũhingĩria nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtio tũigue no tũhingĩrie Mwathani na mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye kũrĩ we tũiguo twĩtĩkwo tuonekanĩrwo tũhotanĩrwo tũnyamarũrwo tũhonio tũtirĩrwo gĩthithi gĩaku gĩa tha nĩwe Mwathani ũtũme tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Ĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku na Ngai arothi na mbere na gwĩka maũndũ mega. No ũkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka ndũaine na Mwathani, Jesu nĩ aracoka na ndaraikara. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka, ũkuga ũũ thutha wakwa: Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa njikaire o mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ Mwathani. Ndeithia gũtũũria kĩhonoko na matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa gũka ũkahe muoyo wa tene na tene. Niĩ o rĩngĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku ndahonoka na ndaumbũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Nĩ wega Mwathani nĩ aya wahonokia maumbũra tũromamenyeire ta kĩũma gĩaku kĩa ritho no matũũrie kĩhonoko-inĩ. Arĩa matahonokete marohonoka na mahonokete mathi na mbere na gũtũũria kĩhonoko. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Twĩtĩkie nĩ wahingĩrio, nĩ ndahingĩrio, nĩ twahingĩrio. We wahonoka wĩtheme itindo cia arĩa atendi, ũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ Mwathani. Ũhoyage mũno ndũkae gũkinya magerio-inĩ, ũthomage maandĩko na wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, na Ngai arogwĩka maũndũ mega. Tukiuga ti itherũ Ngai ũyũ nĩ Josephat Macharia na Jane Muthoni.
Etithero Ngai mwikira waku wa maundu ni uraihaniriirie na wandu. Thengio muno Josephat Macharia na Jane Muthoni ona ria me mitambo-ini akina Zavasi Nomeru Sepius mundu gwitwo Mpoa Mutahani James Bogwa Esther Mugai ona Magi Wambo. Asante sana na Nyararia Muranga, thank you. Na gutume kuria kwa Wigo guku niguo kwina matereba mena uigiririku marakuwa andu wega ona ni athomithie na wathie na Wigo ni uracokerio cashback wi customer wao na ni ati kugia na app ino ya Wigo uguthie haria ha Play Store kana App Store ume download kana wandike SMS kiugo Wigo kuri 20425 riu nikio turoiga Wigo let's go. Oh yes, na gutangirio gwigire gukora tugithiete wega na mbere ni tutwaranite wega na ngithanirio kanitha wa PCA Upendo kuria Baraka Parish kwa mutungatiri David Muthoi. Sande tukirikia kanitha wake mureke ino ni kuo gathi kuhunjia ngimaheaga giathi. Asante sana shosho aro hiyo ni ndakuona magishiro waka muno ni ndakuona Gavashi Nome no kajira na kwa ya Gaturi ni matigetwo ni mwana kwa ya mire wa Beti wa Jaro wa Josephat Mwangi wa kuria Gaturi Kefe Village. Na pore sana kuri family yo na tugithie wega na mbere tukiomaniriria na tukioka mwathani ona lecho wa Kimothoka Njira Evangelist wa Ruthu wa Ngoi Karanja. Ayo pore ni matigetwo ni baba Joshua Inaina Kimania Kauro kio Tuesday getithia Samuel Maina Mataiga ni ndakuona ona toguo ningi ona mundu gwitwo Mutonya wa kuria Aprat. Asante sana, thank you and God bless you na gwike maundu mega ona mundu gwitwo Gacuhi kanjira murata wa kusite na Utwira United Supermarket kuria Shomo marathimwo muno kana hauri ya muri ni ndiroka nigetha nguhe kirathimo. Moses Idisho igwa ihoya riakwa oya moyo wakwa Jesu dikanore. Na riu ari nari ithe witu Ngai mwega na mutugi aromuonekanira aroigua mahoya manyu aromurumbuia aromuonekanira ona wikendi ino yothe atwarane na inyue na ikare na inyue na athie na inyue. Na riu inyue mwendetwo ni Ngai ndamuneana moko-ini ma Ngai. Na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikaragie ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo nigetha umenye Mwathani ona mumwende ona muru wake wa mumwe Jesu Kristo. Nakio kirathimo kia Ngai Ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru ikaranie na inyue gitwarane na inyue kigie na inyue na wikendi ino kuri utuko kwi muthenya na mwikura na mwigukuhi kuria guothe muri thiaga kirathimo kiu kimukinyire hamwe na njiarwa cianyu riu o nginya tene na tene. Ithuothe amen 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 amen. Norathimwo ni Mwathani ugie na wikendi njega. Tuonane Sunday thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-ini Muhothires Giathires Gicunjires Mehiares irathimo vu wa kimuri kia Inoro jetagwo vuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangire guingire gukwira shalom shalom
Shalom. Fidelis Wang'ang'ani ukorwo agiuka nigetha tuthomere mohoro mainoro miaraho mathaa 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo. Jomo wa Nyathira ni egukorwo eguku na ni akinyete. Karibu sana my brother. Thank you so much, sir. Oh yes. How are you doing? I'm fine and good. I'm also very much blessed. Amen. And we have come here for the purpose of filling up. Filling up. Yes, koihoria. Together with JK mwenyewe. Yes. And so yes. Your show of down. Sinking down. Yes. It's over. Yes. Then after we fulfill, yes. Then we go faster. Yes. So I wish you all the best. Yes. In your endeavors, weekend ijaga. Tuonane Sunday rushini. Sunday kiroko. Niguo tukorananie nawe. Niguo. Na ukiagirira ne weekend yako. Ona kwagirira maundu maku mothe magirire. One hu. Asante. Ngai mbere. Thank you, sir. Thank you, murata mwende. Oya moyo wakwa Jesu dikanore. Ona kugikinya hindi